Andũ atatũ nĩ mahonokete mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 11 na ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Nyaru thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo-Marakwet. Kũrũmĩrĩra riboti ĩrerekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Moi Teaching and Referral Dr. Arwaswa augĩte erĩ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩno no ũmwe uma na nguraro nini tu na ũguo nĩ arigitirwo na arĩkia kũinũka. And those 11, the bodies have been taken to the farewell home. Then we have three men who were admitted to MTRH at that time and have been treated. One of them has head injury and injury on the skin, on the head, what we call the scalp and head injury, and he's been taken to theater, and after theater is in ICU but in a stable condition. The other one has a fracture of the leg, okay, and also the hand, and he's also been taken to theater, he's undergoing surgery. And finally the third one had just soft tissue injury, just some injuries on the skin. He was treated and discharged home. Aikari maugĩte gĩcigo gĩkĩ mũtino ũyũ ũhanĩkĩte nĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ mĩtino mahinda kwa mahinda magĩkũa gũkorwo icũngĩrĩirio nĩ barabara gũthũka na oho gũkorwo barabara ĩno ndĩrĩ na cionereria gũkũ makiuga no nginyagia makinya matacũkio rĩu kuona aya othe maumĩte itũra rĩmwe na erĩ marĩ anini a macibũ. Jambo ambalo lilisababisha accident hatujalijua kwa sababu imehappen wakati wa usiku na it was the only vehicle on the road. Tumepoteza manaibu wawili wa chief. Aya othe makwĩrĩire makinya manini tu matanakinya harĩa magũbatie kũigwo nĩ ngari hĩndĩ ĩrĩa makumaga mũcemanio wa kĩwĩra. These are the people who are going home after doing their normal course, and it is suddenly that they didn't arrive to their homes, especially that they were just a few steps to where they were supposed to alight. Gũtirĩ kũramenyekana wega kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũyũ gũkũ rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũkui mabarabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ rwa NTSA na borithi metereirwo meke ũthuthuria na oho ahũthĩri a mabarabara makorio makorwo magĩcihũthĩra na ũigĩrĩrĩki. Hopefully, we all have to observe the NTSA regulations and the traffic rules because we don't know as yet, unless the police investigate to know what caused the accident, we don't know the cause. Ngĩribotera Njata TV niĩ njĩtagwo Wangari wa Waithaka.